Rĩrĩ mbura ya El Nino ĩrĩgĩrĩirwo bũrũri-inĩ, gĩkundi gĩa kũheana ũteithio kĩa USAID nĩ kĩheanĩte ũteithio kũrĩ aikari a matũũra ma rũgongo rwa bũrũri marĩa marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩaraho ya maĩ. So that some of these items can reach the communities in advance, because sometimes, because of too much floods and water, the area of communities live are unreachable, like the area of Resaboru, the upper part of Merti sub-county, the Basa area. So the earlier these items reach there, the better for the community to prepare themselves. Mĩciĩ ĩtanyihĩire 1,000 matũũra-inĩ ma Malti, Galbatula na Oldonyiro nĩyo ĩgunĩkĩte na ũteithio ũyũ, ũrĩa nĩ hamwe na matoo ma kwanĩrĩria na kũiga maĩ matheru, mathabuni, neti cia kũingata rwagĩ na indo ingĩ cia kwĩgitĩra kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko. Beneficiaries from Oldonyiro. We have 520 beneficiaries from both Galbatula and Merti sub-counties. So the beneficiary was targeting 1,000 beneficiaries out of the 2,500 who had gotten cash transfer. Tumepata kitu mingi sana kwa juu ya usafi, madawa, usafi. Sasa nashukuru SCF. Oho nĩ magunĩkĩte na irio na nĩ maikĩtio mĩtaratara-inĩ ya kwamũkĩra mbeca oro mweri cia kũmahũra njeki gũkinyanĩria mabataro mao ma o mũthenya. Ili waweze kuimarisha afya bora katika familia yao, sana sana watoto ambao waliweza kutokana na hizo pesa, ili waweze afya yao iweze kuimarika zaidi. Aikari arĩa maikaraga gũkuhĩ na ngurumo cia rũĩ rwa Ewasonyiro matarĩtwo mathame kuona rũĩ rũrũ rwaya kunangĩka wona mbura yanjĩrĩria kura. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.